Kiharo-inĩ gĩa kanitha wa Gatoreki wa Kaitheri nĩkuo tabarĩra ĩno ya maĩ ya Kaitheri ĩratwarithio na mbere, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũninĩra aikari a itũra rĩrĩ thĩna wa maĩ. O mũndũ gũkũ ndagĩte rũgano rwake rwa ũritũ ũrĩa akoragwo naguo nĩ ũndũ wa kwaga maĩ, no rĩu ũyũ nĩ thĩna merĩgĩrĩire kugera ũhoro gũgĩkinyĩria mweri wa kanana. Raini ya gwitũ nĩ matũrĩkĩire ba Jackson-inĩ na kuma matũrĩka matiũkaga gũthondekwo. Rĩu tũkoragwo tũtindaga rĩu kwagaga na mĩtũngi rĩ kũhoya. Gũkũ nĩ tũkorwo ta thĩna mũno nginya wa maĩ, tondũ twanakorwo tũkĩgĩra maĩ nginya kĩthima kĩna gũgĩtagwo kwa Rũĩ. Mwecimu agĩũka akĩgeria agĩtwenjera kĩthima kĩngĩ kĩmwe na gĩtitũiganagia maĩ tondũ nĩ gĩkinyaga nginya gĩkathira. Kĩthima gĩkĩ kĩathira mĩciĩ 2,000 nĩ gũkorwo na maĩ matheri matarĩkoragwo makĩrĩbio, na tũgwĩkĩra solar ya gũkoragwo nĩ era power pump icio nĩgetha gũkorwo gũtĩ na mahũthĩro maratũmĩka ta ma thitima nĩgetha tũ make sure maĩ arĩa twekĩra nĩ maĩ sustainable. Atumia nĩo makoretwo magĩthĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa mawĩra maingĩ ma mũciĩ marĩa mahũthagĩra maĩ, na ihinda-inĩ rĩrĩa marakoretwo na thĩna wa maĩ, atwarithia a nduthi nĩo mararĩ mwĩhoko wao. Ndabagĩra kĩndũ atumia ta 5 maĩ rĩa mabwĩte nĩ maganga mũno magatũrĩkangio gũkũ nĩ maragita makĩrĩma nona koguo mutumia gũtũma ũthiĩ ũtarĩ ĩngĩ ũkĩta gũkũ ũtabe maĩ kana ũtũma kũndũ ta Rũtuĩ ũthiĩ ũtabe maĩ. Maĩ nĩ tũrona no tũrĩbe green grocer kamũgũnda kanini hau mũciĩ na rĩu twana thĩna ũcio nĩ watũgirĩra biũ wa maĩ. MCA wa wadi ya Kĩrĩgũya Kamau Mũrango augĩte tabarĩra ĩno no ya mbere kũrĩ na ingĩ iria irĩ mũbango-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra aikari a Kaitheri nĩ manyotoka. Ũmwe kĩthima kĩrĩa tũrenja kĩthima kĩa mita 270, ũguo nĩ kuga nĩ kĩthima kĩrenjwo nginya gĩkinyĩrĩre kĩndũ gĩtagwo aquifer. Ũndũ kĩngĩbe mĩciĩ 2,000 maĩ thĩinĩ wa Kaitheri, tũgĩeterera mirandi ya maĩ ũrĩa ũngĩ ũroka wa maĩ matheru, no nĩ tũkwenda tũkorwo tũgĩ-supplement maĩ acio ma Kaitheri. Mũrango augĩte kũrĩ na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere iratwarithio na mbere, hamwe nacio arĩ ũthondeki wa mĩtaro ya maĩ ma gĩko, o hamwe na waki wa barabara itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.